Nike ndio kana ndakurehera. Iria ndathi gucaria. Ndukiambatie microphone. Ndamiabatie. Andũ ne ndicagena ici cia kwanyira ikana. Omenyerete. Tamethondeke. Yes, never knew. Father in town. Hindi akaria ndoke kai. Because it is a prophet. Oka muiro cia thondekete yo. Acio ni athi hau na ni onagwo muno. Eyo cia ni onagwo muno reke nyendo amuthi. Good morning. Yes. Ndaigua ni rathi koria gwita na ende yake ndwajirire. Abotige wina macira maingi muno. Bagi ino yaku ni ya ndarura. Pole. Ona korona wakindehera Elastoplas. Ate Ndiburu wa mwirire te. Ndake ya kai. Anarageire kaire. Nene karaga tatia. Nane koiguete kamuhu. Aiguete kamuhu. Ndaigua oraga ta wachiro kana ciro. Dada kina gukuheritwo. Dada ko muhekariko. Dada ko mehciro. Ado marakwirora the. Ni no director prophet. Director prophet na PA. Because kuma jaji gusera nawe ndena to titles. Eni. Maragwetate ni Elastoplas rakihura. Kagoti kau gaku makena thumu. Woi po. Na waya oroha igoti na waya niki. Tete kana ifungo. Na buttons. No tajira atiriri. Ati waigete ati Ndiburu ndangeci. No ateki. Nene nagio. I witness. Nego kago kanyita. Nagua nani ndiratekiri no ndathe. Okainera thea. Na ibana cigo katwageti nayo gakienduta. Na njoria terere ora mothe rathi gwite na ndiranjera niki. Aca ndirakiugeire haha nie ni ndirathie kiria ndirathi kou kiamba Karori High School. Na ndora ndongenjira. Na ndiraigua kwanza kou ateirio ni ciringi 20. Iria ndore ciringi 20. Ani raigua ciringi 20. Ai kaba njoke form 1. Ndigeria guthoma. Kautaretekia ni uguo. Ndiate kino ni maananagia ngina atongoria aya. Maana munene wa. Rau ndenda tathi nayo nĩguo kanĩbamu. Na akatha tirereaga icio ciringi 20 icio. Ciringi 20 warĩa irio na ũcũrũ. Ngai ngina nyendete ũcũrũ. Waga kũrĩa kũu gũtirĩ kũrĩha bithi. Gũtirĩ kũrĩha. Ĩyo nĩ kĩamba. No nginya ũrĩe. Koguo coka form 1 no school fees. No school fees. Ndacoka kau nĩ ndathi gũkanĩbamu tũrathi nayo ndĩrathiĩ. Nĩguo akahota tirerea kũu. Ndĩthiaga kũrĩa gwake na ngathiĩ bata kũu. Eni ndĩthiaga ndangĩtũhenia okorwo nĩ bata tũrathi nawe nĩguo menye. Ndĩrandiga gũkũ. Atũrĩgatũra mũnene onena na iya. Eni. Ũmũthĩ nderwo ngũgeithie. Ndageithĩka. Nderwo ngũgeithie kuma harĩa haitũ Nyambarĩ ndathiĩ Ngarariga. Ndaima Ngarariga ndathiĩ Kwambĩra ndathiĩ Limuru. Tũbara tũu tuothe. Ndoka ndĩtũnyitĩte. Koguo wĩna challenge. Twĩna rami. Twĩna rami. No rĩu nĩtũkwenda tuongererwo nĩ kararĩko mũno. Ndĩrenda kwĩruta, ndĩrenda gũikara ngĩmenyaga matũũra ma gwitũ nĩguo ndatũmwo ngeithie. Ngoka ngiugaga na gataũni gataũni. Rĩu ndeme rĩu nĩ waiya challenge yakwa. Kĩrĩa gĩatũma ngũteme-rĩ nĩ tondũ nanjoera thimũ. Ndonajera thimũ ndoĩ nĩ ndĩranyitĩtwo nĩ borithi. Nĩkĩ? Ndanyitwo ndathire kũmoni. No mũrathaka nau. Ngĩmera inyuĩ mũtinjũĩ ngĩtwarwo borithi. Ngĩmenya rĩu haha ngĩmera mũtigakũnyita niĩ thiaga nginya Kameme. Ndamera ũguo ngakĩona nĩ magũra guoya. Ngĩmera rĩu reke hũre thimũ nĩguo mwĩtĩki. Mwandaki thaa ici. Nĩ disappointire mũno. Sorry ndiamenyire wĩ mũnyite. Tondũ rĩu ndahũra thimũ-rĩ ndaiguire. Alo. Kĩrigwo mũthoni karagĩire na kabĩci. Na rĩu-rĩ nĩndamenya na kaimba karĩa mwathakire Mandi. Nĩ Mandi. Nĩndamenyire nũ. Ndũngĩra your husband oe thimũ.
kaina gwaterere kaina johera baby johera city neko kau Taga kira konsa de kaigua na ni ndakarigureria guku oka kuruguria eni ne akero de kagu gota kuruguria yes ko launch eni ngai wa matuinde riu wewe wao oh ni adi manya riu ni ne ngurakarire ndonire okihero iskimu mahwa azia mamarite azia ndage kinyira thaka waku akimenya wewe item azia neko jetajitite atenge atio ndi muthuri wake Valentine ate Valentine ngicoka ngimutiga kuu nie ndingeikara kuu kwina andu mena turendi nie ndingeikara kuu akandi buru rĩaratheka na ndũngĩhe ihũa akĩrĩ waheaga niĩ ndaĩtuĩrĩire makĩhoa nĩmo mau aheire Royskimu ndanire rĩu kĩonaga maya makwa ngĩra gaka gakwa kira nĩwamwendeire kũ TikTok ndonirio nĩ Jackie we atagĩkorwo TikTok kau nĩ Stacy wakuani Stacy nĩwe wakuaniri kau yes ndirathakĩrwo karimba korĩa agua mũthĩ nĩ tũraina nawe ndĩake ndaririe no kũinagi wake riuma ũguo mũthĩ no nginya tũine kona thikũ ici maiga mũthoni waku bai eni arabu nĩ ndĩrageria tũmarũa twa Mathare haiya rĩu ndingĩoria nĩ mũndũ ndĩna marũa makũrwara ĩni rĩu nĩ ndĩraĩtĩkĩrire wega nĩ kwĩĩtĩkĩra rĩu ndĩna tũmarũa ndĩna tũmarũa twa Masale ũraĩtĩkĩrire atĩa ndikoa ndĩ sawa ũngĩenda kone no nginya wambe wĩĩtĩkĩre nĩguo twerirwo nĩguo hote kũrũa na kĩũndũ kĩu nĩguo gĩthaiga wacai araigire nĩguo araigire nĩ ndĩramũiguire kotha na ndinarũgama ndĩrathire kũu ihenya marathima maranjehe nĩ mawe wĩ mũgũrũki na maragwethaga nginya ũgatuĩke mũthuri wa kĩama warĩrĩrie kũrĩa ira tũrathire we ndũnetwo ũrarĩ ho ndĩrarĩ na njenda ndathire ndĩracokanĩrĩria thuri ciothe ndĩramera rĩu gũkũ nĩ gwakanire gũkũ na no nginya tũgũre kamũgũnda nĩguo tũhũre harũ ĩno ndĩramera rĩu niĩ ndikũhũrwo mbica niĩ ndĩrarĩ behind the scenes ũrarĩ cameraman ndĩrarĩ kamera ndĩramahũrire nĩmũtiranĩra mbica kau nĩ ndĩrahũrire wega ĩni rĩu nani nĩ ndaigĩte ũmũthĩ ngũka gũkũ na karemba tondũ ndĩrahonokia tondũ namba ĩmwe ararĩ ũngai na cologist kĩnyora iratũ nĩ ndĩraĩtwo njarie ndĩrona anga nĩ ngwĩka atĩ Ngai nĩarakinyĩte tene arakinyĩte tene ndĩramera atĩrĩrĩ ambai mwarie niĩ nani nĩ ngũthi kwarĩria Facebook ndĩmoragĩte mũno eni niĩ ndirĩ ũndũ nguga nianani atirio nĩ ndaiga wauma hau ũragĩrire marũa ndaima hau wamatara nĩguo ndikaria kĩũria nĩ mũndũ ũmatarĩte ũragĩra marũa rĩu ndĩ mũgũrũki ũguo ũramatarire nĩ mũgũrũki we nĩ waramerĩte mete press conference na ndaima hau ndĩramagĩrire direct ndinarũgama handũ hangĩ nĩguo ndikorio kĩũria nĩ mũndũ ndikorio kĩũria ciugo iria mararagia nĩ warameraga ciaiyo nĩ ndaigire ndamwandĩkĩire karatathi-inĩ anũ we warĩ tegemeo eni ndaigua nĩ twageriri kũhitha twageriri kũhumbĩka nĩ twageriri kũhumbĩka ũrĩa wataranĩte niĩ ndaigĩte kũgũrũ wa ng'ombe ngaiga kũgũrũ wa ng'ombe cigana igĩrĩ na tũgũkũ na rĩu nĩ tũgũcenjia nginya gakari nĩguo horo cio wothe tũnine
atukire na tume gatundu tugiokia riu na guku riu ha kamakis turaige aigira toke thitha wa kamakis ega tugwaka eni akahendi na gwata mundu mumenye uri aramwira maundu macio mothe na marua ndena marua ndingĩũrio ndira mararĩkũ ira ko andu turarĩ kamucamania kau rĩ niĩ ndĩrambire kũruta agenda ndĩramoria agenda ici mwacigua irarĩ irĩkũ agenda icio tũraigĩte ũrĩa tũgũcokanĩrĩria mũciĩ na niĩ rĩu ndirakiuga ngĩteaga ũguo oraiga niĩ ndĩra Wacoka ũragũthũkĩra marũa ndacoka ndĩramagĩa very fast ũguo ũrĩa ũramatarire nĩ niĩ na ndĩramatarire na mũmũtarire ũragĩthire marũa rĩu ndetwo PA nĩ kuga atĩ tondũ niĩ ndona andũ makĩandĩka personal advisor niĩ ndĩrakiuga ngwĩta PA personal idiot namenya nginya ndarĩ niĩ kwanza ndarĩ na rĩrĩ ndarĩ na PhD niĩ ndĩ mũthomu personal head damage ngai wakwa na bai mũrehe biru ya modern furniture kana wanje neo ya Omega Tũrehe mbirũ Gũbai ngai Omega Mabati Kenya Limited rĩ matirabatara mataro maku ĩno nĩ kambuni ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari nĩ akĩndũ ngwendaga kũũria tũtakinyĩte ha mabati nĩ rĩrahũthia wĩra witũ gotikũ kana nĩ rĩraritũhia nĩ tũikaraga ũguo tũgathiĩ gũcerera andũ na ndagũikara nĩ rĩrahũthia nĩ kũritũhia rĩ ndũngĩtua rĩu rĩtingĩtuĩka ngai rĩrĩa Omega ndũngĩtua rĩu mũkĩrĩkia gũtua gũgũkorwo gwakĩa nĩ maraĩta Omega rĩretwo Omega na aya mena branches kũndũ guothe bũrũri-inĩ na Nyuki Mount Kenya Rift Valley na nĩ mekaga delivery kũu guothe nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria kuba yo ya namba ĩno 0715 33 44 44 na nayo namba yao ya WhatsApp 0715 33 44 44 endia cia modern tondũ nĩ nguonaga kũu rĩu kũu nĩkuo tũraiga angĩkorwo nĩ ũrenda nĩarakũrĩha modern tũtingĩriganĩrwo nĩ anjikagia kanyamũ bote ndarakwĩra atĩ arĩho na akaunti yake aca njikagĩrio direct rĩu agĩkwĩre aikagĩrio marĩage na njirũ wa waya rĩu agĩkorwo nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa Modern Pacific kĩa Lickline gĩkĩ rĩu gĩkoragwo ũkaigĩrĩra tũmagũrũ harĩa igũrũ ũkarelax ũgeterera ngũtare eni ũgĩra kwa Modern Pacific ita ciothe na twĩkũndũ guothe Naikuru gũkũ Rũirũ Nyeri nginya Mombatha nĩ tũrathiĩ kwĩna marĩrĩ tara kwagĩra kũuga kĩrĩa ũgokĩra mũthenya ũyũ kũu marĩrĩ marĩa mekũ niĩ ndathire ngĩkomero ũrĩrĩ ũguo ngĩrigwo kana ngomaga kũ ndĩ niĩ ngomagĩra karũbito nona karũbito gakĩrania ũguo ndĩigagĩrĩra niĩ ndathire kwĩna marĩrĩ manene ũrĩrĩ wothe ũrenda kũu kwĩna guo na itĩ na dining ida ciothe ida cia ofici wenda na nĩ ndĩraciri kũhingũraga ka ofici na nĩ aranjĩrĩte nĩ akũhe kakĩrĩa tũtĩ na kakĩrĩa na kametha nĩguo mũthani wahĩtania na mbembe yaku tondũ nĩ tũrĩthiaga ũguo tũkahĩtani ũgoka ngagũtara na wĩna marũa mũhuko na ndĩna marũa mwahĩtania mũndũ nĩ ndĩrahingũra ka ofici kau ngagũtarana kuma next week gagũkorwo ke open tũhe namba cia thimũ cia modern ta mathomere nĩnyitaga mathomere namba ya thimũ ya Modern nĩ 0709 66 87 00 0709 66 87 00 cokera nĩ ndanyita meciria-inĩ rĩu ĩngĩgoka na gũkũ refraction nĩ gũikara ikara thikũ ithatũ cokera na leo 0709 66 87 00 tacokera ndokera ĩhĩ thoma ũtekũrora andũ niĩ ndimwĩra ndarĩ sukuma twende na gĩkĩa ndĩrenda gũcokera bomu wanyu
Ni andi nyita na ihenya ni ndeĩtĩkĩrire. Ndamaiga korwo nĩ ũkũhingũra ofici nĩ agũkũgũrĩra kĩrĩa. Nĩguo. Kandiro ga gwĩkĩra mabuku na ngathĩti. Gakwendia kau ndirekĩraga kĩndũ gothe ũkĩrĩ mũtwe. Na thimũ taruta thimũ yaku tuone. Nĩ agũthondekera kĩrĩa kamera ĩyo arauga nĩ ũrakuire. Ka ũranjiri gũtũmagĩra andũ nginya message. Aciri mangiĩte atĩa makĩnjĩtie namba yaku. Na naigua kwanza waheire ya mũthuri guo. Rĩu ũmũthĩ ũhe namba nja. Nĩ ndatheri mũndũ wothe aranjaragia ndirĩ na namba. No heirwo ũmũthĩ. Ui Ngai wakwa. No heirwo ũmũthĩ. Rĩu Ndama nĩ arakwĩra ũtware thimũ yake yaku na gwĩkĩra kamera. No billboard nĩ araigua tondũ wĩna marũa. Ndakwenda gwĩkĩra billboard mũgũrũki. Billboard nĩ akonjĩkĩra. Ahota kuma. Ndahota kuma thiĩ. Ndakirete ũguo ngona no njurĩrwo ndĩgĩre. Ngokia njikura niĩ ndiendete maĩ. Rĩu wĩna challenge kana ndũrĩ na challenge? Ĩyo ya barabara ya kutoka Mandera kwenda Kapsabet. Wambe dance rũmbo rũrĩa ũgwĩtagia. Nĩ njekera rĩu tũraina nawe tũtiraina nawe. Aca. Kotha hĩndĩ ĩyo angĩ nĩ wanjĩkire ũru mũno. Kawakĩheire kĩndũ gĩcoka gũka gũtangatha haha. Woi ndĩaigire. Niĩ ndagĩkorire nyanake cinjetereire. No, anake acio ndamakorire makĩnjĩra nĩ oneirwo tũnene. Nĩ ũtukũ niĩ ndaigĩte rĩu ngũikara gũkũ taũni ndĩrorere taũni tondũ ndakĩrĩ na kĩndũ. Gũkinya guo gwitũ ũngĩkora nĩ tũrĩ ngurubu tũkonayo ya andũ aya tũceraga ũtukũ. Aca ya andũ aya tũceraga ũtukũ nditindaga ngĩmaiga. Rĩu mũtingĩtua nĩ Omega Mabati. Rĩu twakinya-rĩ ngĩona andũ aya ti a ngurubu itũ aya. Aya tio. Rĩu megũcoka manjĩre nĩtũiguire tũnengere wĩ kĩndũ. Ngĩmera niĩ ndirĩ kĩndũ. Nĩ gwĩcirĩria. Niĩ ndirĩ ũru na mũndũ no ũtana. Niĩ ngĩmera niĩ ndirĩ kĩndũ. Makĩnjĩra ruta ganibu. Ngĩmenya ta ciarĩ ganibuti-rĩ ndikũru. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu-rĩ okorwo nĩ ũgũtwĩra harĩa irĩ. Ngĩmera niĩ ndirĩ kĩndũ. Makĩnjĩra njagũre indo imwe. Makĩnjĩra njagũre mũgate, buraithi kana gathanwa. We ũngĩcagũra kĩ? Niĩ ngĩona ta ndigũku. Mũgate ndũngĩkũraga-rĩ. Niĩ ndĩmumunyĩra kamũgate okorwo nĩ magakĩruta mbia marute. Nĩwe niĩ ndoya mũgate nderirire ndoya mũgate nĩkĩ kaba ingĩaire buraithi wahinyirwo guo ngĩtũndĩrwo kanua. Ngĩtũndĩrwo rĩu nginya harĩa ndĩraigĩte atĩ mũmero nĩ ũkũhona ndige kwaria ũguo-rĩ no mũrimũ ũracoka. Ndonjekire wega. Atũiga Kawanjikũ mũhenio mũrĩteithagia gwake atũhenie nĩ ndathi gũkonifam nĩ ndathi kũmũkonifamĩra. Ndathi kũmũkonifamĩra. Oi Ngai. Leta challenge. Leta challenge. Nĩtwekerera karimba rĩu twanjie kũdance. Challenge yako ũiga nĩ ĩrĩkũ? We wĩna challenge. Challenge yako ĩho. Yes. Baby T wĩna challenge. Haya. Dibul. Na challenge yako dance. Yes. Haya twĩkĩrĩrwo beat ũige challenge yako. Haya kana wambe mũine rwĩmbo rũu na Stacy. Haya nyita thimũ Stacy oke mwena ũyũ. Na ndũkahutie gatagatĩ. Na ndikahũrĩrwo thimũ ũmũthĩ ndirahũrĩrwo thimũ. Kaĩ wahũrĩirwo? Haya ti master kwĩna ũhoro ta igwe. Kũroria na nĩndagĩkerire harĩa atahũrĩire akĩnjũria nĩkĩ ũranyitĩra mũndũ ũguo. Waku mwega nũũ? Rĩu niĩ na ndimenyaga gwitũ kwega nĩkũ. Kamũtanyendagĩra. Ũmũthĩ nĩngũhũrĩrwo. Ũmũthĩ ndĩraci bloka ciothe. Ndĩraciĩkĩra gatege. Ũmũthĩ ndũkũhũrĩrwo. Reke hũre mbiru ĩmwe tondũ nĩ njũĩ ũrenda nginya tũbutwo wĩra gũkũ. Mũtingĩbutwo. Nyũmba yothe ĩgitĩtwo na Omega Mabati nĩ ĩhana. We ndũngĩruta wĩra kameme. Mũndũ ndaragia matangatho magĩthiĩ na mbere. No nĩ makĩrĩka. Kubai wĩna 7.2 strong. Icio tũcionaga mathaa ma cai. Kana njorua cia kothi iria itarĩ serious. Iria serious rĩu nĩcio
yani nä make rä u ndärenda kwathi kå danci ndä yaku ekoinä wake riumba rä u må ndå wothe wä na karendio ä kaita hä ndä ä we ngä nä ndä ngä manjä ndathikä rä ria å guo ndaigua ndingäaga kuona å rä a å raina ndarenda kwanjia kå inania kinyai mekere rwä mbo mena Stacy wake Stacy waka kå rå ria. Hi, let's go 7K. Yes. Ate kamundu gaka ki ndiraigua ate kamundu gaka ki ona gekuhĩithĩtie akuo koe mũrathime tacokire kaimba kau rĩngĩ gathiũrũrũke rĩngĩ agotige timasta we ndũraria hau ate kamundu gaka ona ora gakuhĩte nĩ karathime ona karegeire thĩ ona karegeire nĩkĩo kũrũria atangĩenda ndangĩtĩkĩra 8.2 from the top. Ni join. Shikilia. Rĩimba rĩu nĩ ũrainagĩrwo Aca no nginya ũngĩkorwo nĩ ũrainagĩrwo aca nĩ ũrainagĩrwo niĩ ndĩrakĩinĩrwo kana nĩ kwandĩka ũrandĩkanĩte tondũ ĩrĩga gũkarĩ murunyinerwo no ũkorwo nĩ kwandĩka ũrandĩkanĩte eciria nĩ inyuĩ mũrainĩrwo rwĩmbo rũu tutingĩinĩra tondũ warĩ kubaida rĩ msimamo no motige kubai ũmenye wĩna andũ 9.8 no atĩ ũraiga gaka atĩ aga hau nĩho hena ki tambathia haha ni rĩu gaka rĩ muona kanyihĩte ũguo gakũrĩa kena kĩraĩ DJ 10K for Kufai. Yes. Go. Ndakwandĩkĩra message wonaga
DJ turenda Kufai ekiriro riu nyimbo ici cia majenzi cieni majenzi no mothe nigetha to support talent ya Kufai riu we 10k no nginya kinyirio 15k tugithomera mohoro wiinuke tutirainoka turathi handu nawe ya okorira guti arakuingata atia nyingata atia kaitara gukeni ndirenda gucera nawe tondu urokoka ni kamaundu mothe no ni tuguthi nawe kuu kiria karuri high school nigetha wikire wira no thome haya urenda nyimbo ciothe cia majenzi kwekangia kahuteti hau kau turaina nawe kariko kau kagagikuyu nie no menya nie ndiga na Stacy ambao inake na Stacy no uragukenia Stacy na ndirenda wikiro ya barabara challenge no nginya turika no wikiro beats wike urikie haya mwikirire namba ciake ciguru haya mwikirire tucoke haria hiyo beats zake imbe ya barabara hiyo mweke example asikie venye inaenda si ni hivi akireo gai ndio ya barabara haya haya onione dibul go dibul mwambie ugato para tu othe kugaga haya dibul bila barabara cia kunyu barabara kunyu ita gote ni haku barabara yagu itu ni anyamba rira ikuru hai no ndagota kuma Kimende barabara inatoka Kimende inaenda Kiambari inaenda Limuru inakuja Nairobi inaenda Kameme inaenda awa diburu ni arathi UK aya otia matimia nao mweri 15 eta andu a UK makaumira na wetherwo muthungu ngire nawe nyinge njigane na nĩaracoka thiĩ Jeremani nyingi mena waithaka wa Jane tutigwo nawe nĩ hega marathi mweri 28 March tutigwo nawe nake acoke nĩarathiĩ London nĩarathiĩ UK mweri 15 March rĩu waithaka ndakĩigua rĩu haha no ndĩremirwo haya twende ekewa barabara uende haya barabara itoke wala daji mugamba from the top try Kimende tathie hau Rukuma tathi Nyambari tathi Murengeti tathi Ngarariga tathi Kombĩra acha no nginya ũthiĩ wega haya hebu piga hapo wewe shikiwa sasa na Stacy ni hiyo Stacy simati acha apige 11k strong for challenge kama kayo kamo ige moraga igani aragutumira kindu naikia tha ici mena kana kanini onake kamuri ari nagezi nende maraga sana atenende maraga sana haya twende 11000 strong barabara itoke Kayole kona iende Umoja 1 ipitie pale Umoja Moi Drive ipitie pale Kagudo Road iende itokee pale Spine Road ndio ikuje itokee road ya Kariobangi iende hivyo mpaka Nairobi town ipitie Uhuru Highway ikuje Haile Selassie tuteremke Kijabe Street ndio tufike pale DSM Kufai go ate barabara itoke Kimende iende pale Garariga itoke Garariga iende pale Kombĩra ipiga kona hapo iende Limuru ishike hiyo barabara ipite hapo Tigoni ikuja Nairobi ikuja hapa paka hapa DSM baby drop haya dole tuteka hiyo barabara tuanzie na Mau Road ufoyo Mau Road igie Othaya igie Msitu igie Muiga ndio iteremukia pale panaitwa Nyahururu igie Bushi igie Mawingu igie Kipipiri ndio itokeleze pale Injinia ndio ikiingia Jabini igie kwa Bera ndio ikitoka Donyojero igie kwa Haraka Magumu itoke Soko Mjinga tumeelewana yes
Na tupatue zile barabara hazijatengenezwa kabisa. Niende ngothi. Kubaito hena barabara pale wewe kufio. Fire ya kufio. Ni akuma gethongori ogare agua nyamba. Mangaiga barabara kau gatoraga. Obotige. Twauga ugekire rwimbo-ini. Uthira uga urakare. Ndiba ndaka. Thigia biũ. Niĩ ngothi nyuma bati. Tubatie korwo rwimbo-ini umaririkanie ni bara ĩrĩkũ ĩtarĩ thondeke. Barabara kau. Haya, nawe uge ĩrĩa ĩtarĩ thondeke, nawe ĩtarĩ thondeke, na ni njuga iria itarĩ thondeke gwitũ. Haya, twende. Kufai, go from the top. Bara. Haya, ngoja eke beats. Eka beats hapo baba. Yes. Barabara ya kutoka Githongori ipita hivyo mpaka Nyambare. Umalize kama 6 ama 7. Aya. Nego sirikana mali. Haya, piga uko na kama 5. Haya, kama 5. Piga pia kama 5 Haya. Tutakuja tutengeneze barabara ya kutokea pale kwa maji, kutokea Dandora, hiyo tutaweka rami, ndio iende hivyo mpaka Umoja 3, itokee kule Kayole, Spine Road, tutatengeneza yote. Alafu kutoka hapo tutengeneza kutoka kwa Kahiga mpaka Monada Ejud, hiyo barabara yote tutaweka rami, ndio tutokee Getwek, tutokee Kabazi Town. Inataka barua ya Kufai ona ni ndirenda marua macio. Macio ndoka nyito. Aya, twende Dibul. Yes, barabara area guthondekwo itiguo. Yes. Barabara ya kwa kina Dibul ni mbaya sana. Kutoka Timau kwenda hivyo, ukienda na Edhi itengenezwe, ukifika Roromari itengenezwe, ukifika Gandari itengenezwe, ukifika kwa Mama Dibul itengenezwe, ukifika kwa Mama Mose itengenezwe, yote itengenezwe. Aya, na mimi ile ambayo itatengenezwa kutoka pale panaitwa Motengori kuenda mpaka Demi, kuingia mpaka Kafuteni, kutoka Miharate kuingia Kahuroko, kuteremuka hivyo mpaka kule watu wetu wanaenda kuchukua kitu inaitwa mawe. Kuna barabara ingine inatoka Getabushi, inapita kwa msitu, inakuja kuingia Donyojero. Na hayo yote ni ya Kipipiri. Ama namna gani my friend? Piga hiyo barabara tufunge. Wacha tuangalie barabara moja ya Muthikiriria hapa Kameme Official Live. Tumutengenezee barabara. Waseme haya kunayo. Haya, piga hapo Kingero. Ipite Mirori, niingie Kimenya, niende kwa ndege ikifika Kabazi. Haya. Tutaweka lami kwa barabara kutoka Githongori Tunyambari na kuelekea Hell. Amesema hizi Hell. Marauga ndio Jorutaki. Na kuna ingine inaitwa Kirwara, iende Diara, ifike Kondo, ifike Nagara, ipande hadi Kimairi, itoke Kiriaine, iende mpaka Kahunyo. Yes. Hizo sasa ni za mafans. Haya. Tupatieni zile barabara mnataka zitengenezwe. Zile tutaweka rami, tumeshatenga. Kuna barabara ya Kegumo, Kaharate, Kangari. Very good. Haya, kutoka Flyover tutaweka rami, tuende hivyo mpaka Gakoe. Kuna ingine inaambiwa ya Kibo ipite Matangi. Nende miwe. Ithondekwo kana ndigathondekwo? Ithondekwo. Kenyatta Road ukiingia Thika Road, Maragwa Ridge Road, hizo zote tutazipiga challenge twathoma mohoro. Yes. Uyu ni umoi. Ndemuthomera mohoro. Tuthomere. Thoma. Wenamo. Thoma. Na. Igeria. Hota gukandikwo news guku. Maya. Mahinahi. Mohoro mahinahi. Thoma. Niĩ nguona gĩkĩ nĩ Gĩkũyũ. Ũngĩathoma raini ĩmwe. Ndikũhota, niĩ ndarĩ cukuma twende. Thoma raini ĩmwe. Ta mũnengere one. Mambere tu. Ĩka ndaikia mũtawa itangĩhota kwĩruta. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩacakaĩte gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ. Ũyũ nĩ wa IEBC na itiguo. Karetirwo. Kai ndoke athome. Atareka atia.
Wagĩtĩtie ndagĩka 10 kaĩ ũranjiri kwĩongerera. Imata. Zirathi zikiongagĩrĩkaga. Basi nĩtũgĩkinyi twendi basi. Ũgĩikarĩte nuthu ithaa tũtakĩrĩ ũndũ wĩra tũrĩ tũraruta. Na mothe tũragĩthiĩ nawe kũrĩa ũguo kĩrĩa. Tũrathiĩ nawe kũrĩa kĩrĩa. Kwanza nĩ wageithio nĩ the Don wa State House. Ai. Na kũu nĩ ngũce. Nake kũmwĩra ndagĩka 10. Yes. Yeah. Anko wa Kiambu. Nĩ Anko wa Kiambu. We no wĩtĩkĩre gũthiĩ State House no thiĩ. Niĩ ndirakora ndĩna tũmarũa. Ũngĩthiĩ wĩra mũnene wa bũrũri atĩa? Niĩ ingĩmwĩra jeshi ĩraiga atĩa? You know. Ingĩmwĩra jeshi nĩ ngenu. Eci no akeni. Ni jeshi araiga rĩu kĩrĩa ũtigĩtie rĩ. No gũtũitĩra mĩgate na soda rĩu tũkũinaga ta karũko. Kamwĩra umĩre ground. Nikamwĩra umĩre ground. Atĩrĩrĩ, ũmenye nĩ the Don ũgakuoya. Ni ndandware kũu. Harĩa kĩhingo-inĩ na naiga atĩ ariga na nĩagũikia kĩndũ. Nĩaikia. Nĩ ũrakara. Nĩ arathimwo. Aragwĩta atĩ wĩtagwo kĩnuthia. Ni. Rĩu nĩ wagakuoya stage. Nĩ wakanja stage andware nginya kũu. Haya waingĩra wĩra mũnene atĩa? His Excellency. Your Excellency. Jeshi araiga wewe sawa. Jeshi araiga kinyere hau. Ni tondũ rĩu na mĩa rĩu kau mũndũ athiaga gũcaria milioni. Na no nginya uge ũndũ ĩkuma na ihenya. Omwĩra ũrĩa arenda kũigua. Ni. Ũngĩmwĩra atĩa? Ni jeshi araiga nĩ ngenu. Haya rĩu tuone wakinya. Nĩgetha wĩingĩra challenge na ihenya. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nĩ kwaria mũndũ ndaragia nĩ aiguaga Gĩkũyũ. Nĩ akũigua. Na ndaiguire nĩ aragia nginya Gĩkũyũ. Akiuga atĩa? Akiuga atĩa? Akiuga andũ marathimwo. Ana hedeugire mathana agocwo. Nĩ aiguaga Gĩkũyũ nĩ andũ mwarĩiri Gĩkũyũ. Ũmwĩra atĩa? Karathi na mutafsiri mukalimani. Wa weka atĩ ndamwĩra Jesse nĩ ngenu nake akaiga Jesse is happy. No wetaiga rĩu statement yaku tuge nĩ waingĩra woyo nĩ the Don na mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi na mũndũ ũgwĩtwo rĩu acio nĩo mangĩgũtwara kũu na Mũrigo Ijamba ndemu ane aguo na Dr. Adrian Ngai we nĩ wa mũnene Ngai tabakadohiana mũnene tabakadohana na niĩ ndagũkuhĩrĩria nginya haha gũragũra na nĩguo mũmũhoyagĩra nĩguo tũkwa niĩ ndikomaga ndĩrahingĩte thikũ ithatũ ngĩkũhoera nĩguo ahota gũtũtwara wega niĩ ndikomete 3 days akũrie rĩu jeshi raiga atĩa jeshi araiga nĩ ngenu Gen Z maraiga atĩa mwanake Jaisi araiga nĩ ngenu no rĩu kĩndũ ũgwĩka rĩ nĩo matwarĩre mĩgate na soda na niĩ no hote kũmakinyĩria akũrie SHA na mĩtaratara ĩyo nĩ ĩramũkenia SHA ũmwĩre atĩa nĩ ingĩmwĩra nĩ iratũkenia ona Ndiburu nĩkuo arahereirwo mwana ona Ndiburu nĩkuo nĩ ũrarĩhire kĩndũ nĩ ndũnarĩha nĩ ũndũ wa SHA ona ndũramenya rĩu ũngiuga atĩ ona Ndiburu ona mwanake ũkoragwo gwa kameme nĩ arahereirwo mwana ku kau konda kau na mũthondekete wega kũu gwa SHA no maĩ mekuongerera andũ maingĩra kũu nĩ maraigua marĩ akenu na arĩa maramarigita nĩ marakena mũno SHA nĩ kũndũ kwega mũndũ aingĩra ũguo nĩ arakena akũrie nayo andũ a mũrima maroiga atĩa andũ a mũrima maraiga kĩrĩma nĩ gĩathongirio hanini no tũgĩcokie niĩ no ndĩrutĩre gũgĩcokia akũnengere indo anengera indo ouma kũu rĩ ũnyitwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Meja Dong na mũndũ ũgwĩtwo wa Mũcomba magũtware kwa wa Mũnyoro akũrie jeshi ĩraiga jeshi ĩraiga ũkinyĩre hau
Na ndokageria kwenyenya. Jazi araiga kinyera hau. No munyororera. No munyora ndiraiguithia Jazi araiga kinyera. Okamuria riu kia mandu maraiga kia mana ku nyambare maraiga atia. Maraiga mundu nowe. Maraiga mundu ni rau ko gwita tatu tirenda kugaga munyora taiga nyororoka. Ukahura nyororoka kaigwa munyoro. Maraiga mundu no munyoro. No athi kwa State House umure Jeshi araiga atia. Jazi araiga ne ngenu. Aterere. Aya tucoke tugwethere Francis Gachuri. Francis Gachuri na Paul Njoroge tugutume kwa DP Kidiki. Riu twaro Karen gwa Kidiki. Niwe deputy president riu. Kou ni Francis Gachuri ungegutwara. Gachuri uria waturaga Yokohama. No atuikira deputy president. Niwe deputy. Oh, Gachuri. Acha. Gachuri ni PA wanga kwa communications. Ana tani. Riu twaro Karen. Ungiuga tera kou nakuo urio ni deputy president ni mumiru riu ucio ni mukwaria. Aria na Kemiru akurie Jeshi raiga atia Gen Z munene. Kai no atuikira deputy. Kuma ni itakeiguire. Ndwe no amakini andrage cirita icio amanyana nawe deputy. Kugwa tiwe. Acha tiwe. Haiya. Kou nĩ ngĩtwarwo. Rĩu twarwo nĩ Gachuri. Akorie Jeshi raiga atia. Jazi araiga nĩ ngenu. Jazi araiga nĩ ngenu. Nĩ iretĩkĩra nĩ niĩ DP. Atĩ kana nĩ iretĩkĩra. No gũkundĩte magagwathimũra. Mũndũ aiga hatio akaima DP. Ũtwarwo kwa Raila. Gĩcini nĩ ũngĩgũtwara kwa Raila. Kwa Raila. Kana PA wa Sakaja. Ndio kana naketagwo Faruk. Riu twaro kwa Raila. Riu akurie Jeshi nĩ rarĩrire ndagwa. Riu nĩngemwĩra mũthuri amba wĩinũke. Wambe ũthiĩ ũhorere. Aca ndakona kũmwĩra nĩ mũrarĩra ndũrakĩenda woe mirioni. No nginya mũtware kahora. Ndũrenda kũmũthitũra nĩguo yumange ihenya. Rĩu mwĩre wakinya kũrĩa mwĩre atĩrĩrĩ mũnene wambe ũhorere ũcoke na kũrĩa twaiguire ũru mũno. Ngora citũ cina maithori. Nĩ ũrĩa ũrathire kũrĩa ũreka atĩa. Ũrago no ndũkamake tondũ namba 2 nĩ yagwĩtĩkĩri. Nĩ yagwĩtĩkĩrira. Hingo ciothe akorwo namba 2. Hingo ciothe nĩ namba 2. Rĩu kĩrĩa tũngĩka niĩ no ndĩmwĩre niĩ ũngĩnyitana na niĩ ngorwo deputy waku. Namba iria wagire cia mũrima. Namba iria wagire cia mũrima ũngĩciara maita 4. Ũngĩtia tu ũnyitana na niĩ. No rĩu rĩ. Ũngĩthurwo mbunge twathire. Na no menya acio nĩ andũ arĩa tũthurĩte mbunge. No nĩ ndigĩtie. Mathi State House ũguo nĩguo moigaga. Atĩ ũngĩthiĩ ũngĩra President William Ruto atĩa. Nĩwe wĩ top. Akinyĩra hau. Na affordable houses nĩ irakenia Jeshi. Atĩ kana nĩ irakenia. Omwe citirakenia. Atharĩ omwe cikenetie Jeshi mũno. Nakĩrĩ kuo tũraruta mũjengo. Tokainũka na citũ. Jeshi nĩ ĩrutĩte wĩra mũno kũu. Jeshi ĩrutĩte wĩra mũno kũu. Hora na mũndũ challenge athiĩ. Mũkinyĩrie ingiri ciake 10 aume. Haya. Matire maracoka 10. Acha mauma news. Mauma mohoro. Metheire kuona ũkĩdansa. Nĩ tũkĩdansa rĩu. Rĩu marenda special dedications cia Mumo. Cia Jeshi oraiga kũthi kuga nĩ ngenu. Ni Jeshi nĩ ngenu. Na mũine na Mumo mwenzako ũyũ wĩtagwo Stacy. Tondũ wanjĩra atĩ arathiũrũrũka ũgakena. Arathiũrũrũka ngaitarĩ ithori. Arathiũrũrũka ũguo ngakena. Ndio ũkathiũrũrũka. Mũno na tuĩine tũroranĩte. Ta wĩine ũyũ ũrorete na harĩa. Ndio gũkĩmwĩra anguka nayo ananguka. Nĩ ũgaikara akĩdansaga ũguo. Ndĩrĩndĩ kũmũnyitĩra kĩrĩa kamera. Irehe ũthiĩ harĩa. Aya na no nyite wega ndigate volume. Yes. Tukanyite gatagati. Haya moke haha. Haya, let's give it up for our own
Gen Zs. Hao ndio Gen Zs. Maiga jeshi nege nuforithi kaga wira. DJ Dibulo nake no mo Gen Z. Tiwa gap yo by the way. It's the same gap. Na gap ya JC. Na kwa modo wa jera wewe mo JC. JZ. Na kwa andu marajera kiria country basi yothe. Mahingũrĩire radio nĩ ithuĩ marera. Haya rĩu maingĩre online. Wakinyia cia kũikomi. Andu a country basi yothe matongoretio nĩ Eliza maingĩre hau ũguo. Maingĩre online rĩu ingĩra thimũ-inĩ rĩu. Very fast. Orero ati it's obvious. The Don in Eratu Karaiga obtaining 1 million to Liachia Korolia. The Don no Kenya do mera Korolia. Screenshot your nega cobra or in out. No out ya Korolia. Korolia Davati Kohut. Korolia afati kuguzwa. Haya twende tuko 7K for the Gen Z etawo mumo for the jeshi. This is the real jeshi. Makinya mabe macoka 11 macoka hau maiwa 11 ri tucoka toine na makinya 15 koguo mogira na koria guotha muri ne turaina na muco Haya twende. Oh dancer the dancer. Ni DJ. Ni DJ ni atemire rwebo. Haya let's go DJ haya dancing 8K athakire awiro runguma aca rĩu nĩ rwa mirinio rĩu nĩ ni tũkũina nawe o nĩ ruo ũrenda haya haya
Gen Z meeting millennial. Sasa na mimi na represent millennial in a big way. 9.9 go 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 go. Gen Z meets millennial. DJ! Sasa Stacey anakuja kutusomea numbers za millennial na Gen Z. Kuja hapa. Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Wagwa. Matopare. Goja DJ from the top now. Gen Z meets millennial. Pandisha namba. Hey, niaguga Stacey. Hey, guy. Weinaga. Gira hata maduga. Hey, asa we. Hey, wewe ina wega. 11K for millennials 20. Eto akinya namba imeka. Tutire turare abiru. Oya. Sasa. Nisiakinya. Yakinya 11. Hai. Ina ni twaina. Hey, no ndiga winaga uguo. Hey. Hey, kota kina wega wangenia. Hey. Ate, tuwe 12K. Haya, ni twakinya 12K. Ah, mbona twabreak record. Jibulu kuna wimbo ingine unataka kucheza ya millennial. Ndio morato tisha muno Gen Z. Ni ndana tutingi. Ate ne toigirite heho. Mundu ucio nona tena heho. Ana wakinya gukira Stacey. Ndeka icia. Ona tungikora hera mundu ucio wanganye ngiukaigana waina wega. Ai. Na we nĩ makĩria. We nĩ makĩria. No na we, we nĩ makĩria. Ngũkĩrĩa ndĩ weka ũguo. Ngira. Ndanyita mũtwe. Stacey na ndĩramũnyitĩra mũtwe. Asa. Ndĩramũnyitĩra. Koguo Gen Z o millennial? Millennial. Millennial. Abuna me twakuo kũigana na height. Rĩu no na ndĩrona wega. Uno reiruke. Yes. Urero baby top, Mungu awabariki. Team Shanjamoka, Mungu awabariki. Lazima tunashika hawa watoto wetu mkono. Juni wetu sio kuambia hawajui maneno. Ama tunawaambia wewe uko na kameme wewe. No ngijatoka manyita guoko. Thank you for supporting our own Gen Zs, our own young men and women, young girls and young men. Wewe igegweta teenager. Oh nie. Asa de toddler. No igwa Stacey kora tuweka I nailed it. Mama amepiga. Haya piga ya mwisho tuende na twarekio winoke tutire turari habiru guko. Sawa na koinoka ngoinoka. Haya urenda ruriko rungirwa millennial. DJ nio no ciekaga ati. Na karwa millennial. Millennial.
Millennial no yoni ona Gen Z mwe top ru turenda ru mugoka tukaringanaga haha nigetha mugetha mutige kuga ni turamurekereria thirikari ni iramurekereria haya twende Twende. Icio rä u nä cio tå inaga ithuä
Shikilia hapo. T-Master ndari arono. Atera igatea. Nare kone ni nyitaga thimu no nyitio kenete. Abotiga. Atera iga T-Master ke atea. Anyitaga thimu na nyitio kenete ni ndo wa riri. Tata akoriga gwarinio no. Tabakacia thiro onyitetaga thimu. Na mother ndo konjere tugwikirite almost the same. Height. Ni ngere na yaku ni hoiti yakwa ni ngere na gani futi cia height na kena turatu twa height na ndona ngina gasati Shoe game. O satira ni ya hoiti. Ino ni yari ya hoiti. Ando kiuga ni ya hoiti yari Ukimera rĩa haraihu atikori ni ya hoiti. Ukimure kone nduthi utuko ni ukomiona. Atera iga mundu gwitwa T-Master wene hati ndanyitetaga thimu ege nguri atiriri riria T-Master thie ruthari no hote kurehe cai sai no ngeremwo kogo no ukage squad yeni kogo dikanete bote ndikanete bote we abotige ukanjitaga ala koje ando kwira na ndokiuga njitagwo kogo riria T-Master atari kuo kogo no hota kuhoya arware homa ukarwara ri Wednesday ino ya next week ukaroka tene ukarwara thiko cigana ndogathio kerwari thingina Thursday ndenda andware Wednesday ukaroka tene Wednesday ndongirora thiko igiri katwambe turware muthenya umwe nyambe ndware abokerware umwe thank you reke turihe bills na turihe biru riu Dibul urathi ku hwaini tondu twauma live tutiracoka live ta twirire haha itha wa ciko atwigire ni wamwirite ni warathite nie ne dollars nilikuwa nimelaza na idwa ni prophet ulikuwa umelaza aje taithi ulikuwa umelaza aje daigete ndage hota kugia kahi for now nani ukugia uko kage ne ndakora thira ne kabo ndakora thira ne kabo orera mujingo mwaru atemen nienje ka sample na niranire sample yako niraruta wira tone ndarathari nie ndithia guoko guthera weko hwaini Dibul nikuikia kindu we ni warikie na ndurauga London UK urathie ri ngathi muthenya tariki wa 15 March 15 na rio 29 itwakorwo kuri mwana wa Germany tunamurita Ithaka wa Jane yes na waige mugakorwo Germany mkiwa na Karaiko Master we hau niho rakenerera ni joe ndatigerwa bibi ndatigerwa mundu na keraiga ati umuthi hwaini ukimugire kuria gugikorwo ati ni waina na ndo ao muno na ndaina na ndo ao nake wa Ithaka wa Jane au koroko Batiga nyambe thome. Nyamba guthoma. Understand. Nyambe understand. Ya batiga yandikitwo haria ri. Na kawaida kwa Jane yako kuria Jacaranda Sports. Yeni sports bar. Kuria terekito adiwa ni mothe. Ya ndakuare wa Ithaka wa Jane ndakuare mothe. Na gopu ndarathi nawe aca ndi turathi nawe Karoli twathi Karoli na arathi mugithi arathi kuria Jacaranda Gardens wa Ithaka wa Jane na Ikuru na ni ndaona ni Naikuru yes oya thanda kataga poster gaka ari agari konena hiya tunyamu tutu yes Jacaranda ni kuya turathi nawe nie turathi ku nawe ni na itho twathi na guku kiria
Karori. Turore mũmbunge ũcio. Turore mũmbunge ũcio. Tũrĩhe mbiru tũthiĩ. Kenyambe ngeithi mũhunjia witũ ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithia na nĩ agũcambacagĩra kĩrĩa ũrathi etagwo Bishop Sam Kuria no harĩa Nyambarĩ kanitha wa Deliverance in church nĩ waratũmire mũrathe koguo nĩ hau nĩ hega Makubai gatagatĩ-inĩ ka mohoro karirikana mũtungatĩri wanyu ni ngamũgeithia bandaga gũikara makĩgeithagia ũguo ũgaikara ũguo na ingĩririkana ũngĩ nĩ ngũmũgeithia woi wageithio nĩ Simon wa Sherehe HQ nĩ ndageithĩka anjĩra ũthiĩ ũkarĩe nyama harĩa Mũrang'a nyama Mũrang'a nĩ anjikĩri gabea ndingĩaga gũthiĩ reke andũmĩre we Coba njikĩria bĩa yaku bai nĩ ngũthiĩ na ndĩ ya bĩa ũrĩa bĩa ya mũndũrũme we Coba nĩ ngũthiĩ kũrĩa nyama na ndingĩhota kũnina we weekend yaku wĩkũ niĩ weekend yakwa rĩu nĩ twakũhe ndagĩka 30 wĩinũke aca tũtirĩinũka tũrathiĩ nawe tũrathiĩ nawe niĩ weekend yakwa rĩ ndirĩ na kũndũ ndĩrathiĩ ngakorwo nyũmba ta Stacy ngakorwo ĩrĩa ĩngĩ nĩyo ngathiĩ ũgathiĩ kwĩ ĩyo ĩngĩ ndĩ na ũhiki ndĩ MC acio nginya nĩ ndĩramaiguĩra tha maracairie ũguo marona Kubai na nĩ ngamarutĩra wĩra mwega ũgakorwo kũhingi ngakorwo nĩ mĩenda ĩyo ya Rĩmuru wa John na aranjikĩri nginya deposit kai bata nĩ ngahota kũririkana atĩ bata ũkaririkana bata ngaririkana aikare akendirikana we wĩkũ timasa niĩ ndauma haha tũrathiĩ nawe aya ngina no nĩ tũrauma na thutha ithuothe tũkũrũrũkanaga ithuothe niĩ nĩ nogire hakiri rũciũ ngĩtinde kũrĩa open day ya Palmhold Properties thikũ ici mũrendia every Friday every Saturday nĩ mũthenya wa Sunday ndikĩrĩ kanitha niĩ kũrĩa gwa pastor witũ etagwo Pastor Rab Hendrickson Stacy we wĩkũ weekend ndauma haha rĩ ona ni ndĩrathiĩ na inyuĩ aya katarũrũkanie atĩ kuga nĩ ũkũmerĩte ũkũbangĩte date ĩni atanjĩra atĩrĩ Kubai honestly itarĩ na ũru ti bull tu kwaria ma na nĩ ndĩrĩ kũ-host gũkũ no kwamba gũka ũyũ ora mĩmero atiga gwĩtua ndararora tanjĩra atĩrĩ atĩ andũ acio maragwethire o hiki mareka atĩa tanjĩra makĩyũmĩrĩri na magoka makanjĩra Kubai tũrenda ũgatuĩka mũndũ ũrĩa ũgakorwo MC witũ wa ũhiki ũramaiguĩra tha niĩ ndĩramaiguĩra tha tondũ no maikarire makĩndirikanaga amenya deposit nĩ ndĩte kuga matangĩndirikani no ndiganĩrwo na he mũndũ ndĩronire aranjia gũkũhe nguo aretwo atĩa etagwo Sabani na thikũ ici nĩ thiĩte wega nĩ arakũrĩhia ndandĩhagia aya abure nani ngathi ngendia eni mwenda gũikara ũguo nginya ĩrĩa ĩna mbica yaku nginya kuga nĩ ramĩonire ndĩramĩonire kaĩ arĩ kũu tũragĩkuonire online ndakĩmĩkĩrĩte wagĩthimirwo nĩ ndathimirwo no mbica ũkũnũra bisa nĩ atĩ nĩ ndĩrathi ngamenda ngina cinacio ngamera mwacemania mũndũ mũkaiga mwĩ fan ya Kubai unajua kitu inaitwa maziwa mala maziwa lala Kubai wanyu aka maziwa lala good job bye bye thie diburu tunengere rwĩmbo diburu amakire